koguo mundu gwitwa Rithathi wa Gachagua ona mangimuruta muthe inuke mucii gutire thirikari igathana bururi wa Kenya itegubatara support na hinya wa Rithathi wa Gachagua. Yes, geithika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera uri na twi haha ringi ni mukoretwo mugituonona na nituoka ta ni undu wa maundu maria marathi na mbere bururi-ini moteti ma economy nigetha tukorwo tukimaririria na muthenya wa umuthi niguo gwagituika ati riu Gachagua riu muta mwisho wake ni wakinya kuringana uria media ciako ikiuga nyingi na kuringana uri igoti ria giko rikiuga na nikio toka hanigetha twaririe maundu macio tumenye riu what next for Rithathi, what next for Kindiki, what next for Ruto, what next for the country. Nigetha tukorwo tukimenya guguthii atia riu kumania na nginya riu hau twakinya na nikio twi haha tukiri na muheshimiwa KK kuma kuria rari na tukiri na muheshimiwa Isaac na nimegukorwo magitutariria maundu macio mothe tondu nimohagiriria ni makorwo magithikiriria verdict iyo yothe no na tere ndamanyita ogani ngwira ni ta Karanja wa Gatua na ndutawira kuria gwa Chuma Moto TV na kuri kwendetwo wira na ngikorwo rorera na ndu subscribe ite ngakuririkania ni wega gukorwo subscribe o haria hothe urerorori kana urera wi kwa Kwisha TV kana urera kwa Chuma Moto kana urera kwa Nation ni wega gwatuika wa subscribe nigetha hindi ciothe tugikira video ukareherwo notification hau na ugakorwo wa mbere kumionera itazite na mbere ngwenda nyambe nyite muruna wa kwogeni ni DPP nake akiambia kimugeithie na nowe ugutunyitira ageni aitu ogeni. Yes, gatho cia monya erori aitu othe kwa Kwisha TV kwa Nation hamuka na kwa Chuma Moto TV muthenya wa umuthi tore mwagikorwo mugikeigua ni muthenya munene muno na ni muthenya wa uguikorwo ukimake history thiini wa bururi witu wa Kenya thutha wa gwikiona ati uria akiri deputy president Rithathi wa Gachagua ni agikorwo agikinukio kuringana na igoti riu twina ma expert na oho magikoragwo andu makiohigiriire uhoro wa uteti ni magwikorwo magitutharia twagikiigua githungu kiingi muno kuria igoti-ini ni tugukienda riu tukikimenye Kindiki githure Kindiki agikorwo agikihetukio na njira iriku koguo ri imwe wetu kwa imwe tutagute mahinda riakenda tugikorwo tukigeithio ni aheshimiwa aitu alafu kumania na hu tugikorwo tugithie na mbere tugukianjiriria na mheshimiwa kijana msafi karibu sana. Yes, tuirigaine last time chwa njuge ndi thayo kuma kwirigana na muno tukigeithie mwiroreri wa TV ya Chuma Moto Media Kikuyu Star Nation tukimere tukina thayo ona gutuika ni twagutho iguthiine na muno wa ino wa umuthi ni maundu tutekwirigireire maria magathi na mbere kuri igoti-ini ria Milimani no tondu nituguyuka hau ri ritwa dicenjetie ni mheshimiwa Isaac kijana msafi chairman wa Ngema Young Leaders Movement. Mheshimiwa KK ni thengio muno ni gutwita muciini uyu mwega korwo tukiraniria na andu aya ndimere kwa maritwa njitagwo Kenneth imite Kiambu kundu gwitwa Rari na reke ngorwo ngiuga makigwa ntwagikorwo tukiona report itari njega oni tugukorwo tukiaririria uhoro ucio njuge ndutaga wira ngoragwo ndi media guru na ni ngoragwo ngika maundu ma climate activist na ni ngika maundu ma mbeũ njithi itaga matunda mazuri ukithi kule icagi-ini manjitaga matunda mega tondu ni ngithiaga mahandaga kinya ndu-ini na ngihanda kinya migunda-ini itu niguo maundu mathie makiagiraga. Yes, karibuni sana thiini wa show itu ya muthenya wa umuthi na andu by the way ni marauga ni murathie na mbere guikorwo mukimohegia uhoro wigie uteti handu andu mataragikorwo magitauko na nikio tukimwethete o ringi niguo mugikorwo mukikiaririria kaundu karia gagikorwo gagikiyumiria tukimenye future ya bururi ni iri kuna future ya Gachagua future ya Ruto o hamwe na future ya Kindiki na muri mari tukimenya ukirorete naku na tugukianjia na mheshimiwa kijana msafi niguo ikorwo ugitutariria hihi kuri igoti-ini ri ni maundu mariku magikorwo magikiariririo na kithure Kindiki mwenyewe gwagikinya ku gwagituika ati ni agikorwo agikinengero pass through ya gukorwo agikihitithio ta mutongoria wa munini wa mutongoria wa bururi takatariria murori tumwire muthenya wa umuthi gwatuithanio macira meri kuringana application ira irekitwo kuri igoti ria High Court Milimani na application imwe iroragia kana igoti ria High Court rina uigiririki wa guthikiria cira wa president kana munini wa president kana cira ucio fatia guthi Supreme Court direct iyo ni
kuma application ya mbere iria igutuithanagio muthi ni majaji na application ya keri iria igutuithanagio ni majaji ri ni kana order iria yaheanitwo igoti riria Kirinyaga iria yagiritie mundu gwitwo Kindiki kwihitithio kana order yo ni guthi na mbere na guikara kana ni gukieherio niguo executive githii na mbere na process yao na hwaini wa muthi kwa mutino kana kwa munyaka igoti ni ria gitua cira na application ya mbere ya tua cira yauga ati igoti ria high court kuringana na watho wa bururi rina mahinya maguthikiriria na gutuithania cira o wothe ungikorwo ugumeire impeachment ya president kana munini wake uguo ni application ya ruru atia na njira muthemba ucio application iyo enge majaji ni tuona ni maiga order ira koretwo ho conservatory order ni maiga ni ma discharge na makiuga riu mundu gwitwo Kindiki kiria kiragiritia amurwo muhingo ucio igoti ni ria kiheria no wega tutaririe akenya atiriri order yo kweherio ri tikuga Kindiki ena green light ya kuhitithio muthenya wa rucio order yo kweherio ri ni ta igoti ria tu atiriri office ya deputy president ri riu ni ta vacant kungiamurwo mundu ri process no igithie na mbere uguo preferably to mundu gwitwo Kindiki watwiro cira ucio ati athie hitithio tondu ni wega atwe aroritu bamenya atiri kwina application ingi ciikitwo iria particularly ciikitwo ni tondu wa challenge kwa murwa gwa Kindiki we mwenyewe eta mundu kiumbe tondu ndamurirwo utwika munini wa bururi kuringana na watho na gatiba so hena application teyo ikitwo koguo kwina hotekeku angikorwo application icio ni iguthikiririo Kindiki no age kwihitithio rucio kana ona Monday application icio ciambe ithikiririo na kungikinyirira kwa murwa gwake hema kinya kiwatho magararirwo president ndegũkorwo na ũndũ ũngĩ wa gwĩka o tiga gũcoka thĩinĩ wa arunake arĩa nĩo ambunge arĩa makĩmũtara kĩũndũ-inĩ gĩkĩ morania atĩrĩrĩ thengia Kindiki rĩ no ũngĩ ũtarĩ na mahĩtia kĩwatho tũngĩoya tũmwamũre na tũmũhĩtithie tondũ igoti nĩ rĩkĩhingũrĩte kanya karĩkũ kanya kau ũguo yes na nitwakiona riu Kindiki igoti nĩ rĩo rĩagĩtua ũguo atĩ rĩu gũtikĩrĩ na mĩhĩngo yothe atĩ ya mundu o wothe riu koguo to Kindiki tu nĩ mundu o wothe riu no ahĩtithio ta deputy president ũguo rĩu nĩ kuuga nĩ the end for Gachagua rĩu Gachagua ndarĩ na rĩu tiga rĩu apart from Kindiki gũkorwo rĩu agĩcirĩrĩra rĩu nĩ kuuga Gachagua rĩu we wake rĩu nĩ ta watoga wake ndũtogete biũ tondũ rĩu nĩ igoti ria high court rĩatua cira na nĩ wĩigĩrĩrĩki warĩo gũthikĩrĩria na rĩgatua cira kũringana na mawoni na ũgĩ wao harĩa ũkinyĩte na mangĩtua cira wage gũkenia mũndũ ũgĩtwo Rithathi wa Gachagua rĩ kwĩna igoti rĩngĩ rĩtagwo court of appeal kũrĩa ũmũthĩ tũra expect mawakiri ma Rithathi wa Gachagua nĩ megũthiĩ meke application magĩtetia itua rĩa high court na application iyo okorwo nĩ kwamũkĩrwo nĩ court of appeal ũguo nĩ kuuga maũndũ marĩa matuo ũmũthĩ matikũrutithio wĩra nginya court of appeal nayo yamũre ithikĩrĩrie na ĩtuithanie cira kana high court nĩ atua na kĩhoto kana ndĩnatua na kĩhoto wĩra ti mũthiru tondu kwina igoti rĩngĩ court of appeal kuria tura expect ũmũthĩ mawakiri ma Gachagua nĩ megũkorwo magĩka application ya gũtetia itua rĩu rĩekwo nĩ high court kũrĩa Milimani mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ ti mathiru Mheshimiwa Kelly Kenneth we mawoni maku nĩ atĩa rĩu kũringana na ũguo rĩu gwagĩtuĩka atĩ baria nĩ yeherio baria nĩ yeherio ya Gachagua kwĩhĩtithio ya Kindiki Kejambe njuge nĩ tũraikarĩte na inyuĩ haha na he ũndũ ngwenda kuga na nĩ mawoni makwa ũndũ ũyũ wa Gachagua rĩ na nginya ũngĩrora judges aya magũtua cira wa Gachagua rĩ no iguĩte hena complaint tondu tarĩu Chuma Moto na mũndũ ũgwĩtwo Kwisha mũrutaga wĩra mwĩ hamwe na mũrĩ arata na ũndũ ũmwe niĩ njũĩ ũyũ angĩ na thĩna no mũrĩrĩra ithe tiguo rĩu nĩ tũraigua jaji ũmwe nĩ mũrata wa Kindiki gũtirĩ hĩndĩ angĩthiĩ ona okorwo nĩ sheria arenda gwĩka atĩ ya gwetha twist ciothe nĩguo one mũrata wake nĩ ona gĩtĩ kĩrĩkũ na thĩinĩ nginya wa igoti ona mũndũ nĩ excuse akauga atĩrĩrĩ niĩ hakwa rĩ tondũ nĩ tũrĩ ndũgũ mũno na mũndũ ũrĩa rĩ reke njehere haheo jaji ũngĩ
niguo atue cira ucio na njira ĩrĩa njagĩrĩ na nĩ ũraigua nginya jaji ũrarĩ bench-inĩ ĩyo jaji ũmwe mutumia wake na kurari na gazette notice ira move around internet ni atuikite wa kuheo giti ni Soipan tu ya rĩrĩa CS wa environment kumaanisha andu acio ri mario thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrenda Gachagua atia ndirame jaji ũru no corruption Kenya ĩno nĩwe nĩguo mũrimũ ũrĩa mũnene mũno na ukabira nicio irarĩa bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno koguo ri niĩ ndira expectaga anything ni uria ndona noguo ndire expectaga na nginya undu uyu riu haria Gachagua guteithikira ni uhoro ucio riu ugithie nginya court of appeal tondu riu ni igoti ringi na no kuona hena process ingi ya gukorwo ningi ikigiririria ningi Kindiki gukorwo agituika sworn in koguo na ati umuthi ati kwirwo ni end of Gachagua, it's not end of him inyo muta media tondu ni wira ucio murutaga you know you have to light a captivating title ria gutuma andu merore video ciaku koguo na media no gwereka ona rucio ngatheti rucini ugakora maikirite gitaito kinene muno makiuga uguo niguo ngatheti yawe igurwo koguo ri that one is not his end the problem in cira uyu wa Gachagua ni imwe tu gukorwo ati ni iratuika andu aria nginya mecira-ini ucio ni uramenya nginya judge bench uria yatuirwo ni deputy chief justice na ndagirire gukorwo agika uguo ni chief justice wagire gukorwo agika uguo turona ningi undu ucio ni uratwistirwo nginya harakinya marauga ni lawful no marauga he kaundu marenda Ahmed ndirakirigwo cira ucio watu atia no at the end of the day politics need to take a very deep root in this country to a point nginya ni iraingirira judiciary na judiciary igituika affected Mukenya ni agukorwo na thina muno wa kuona ta justice ndiraheanwo ndironire ira munini wa bururi Rithathi wa Gachagua kiaria na arauga ni arehoka igoti rihane justice na rihe Gachagua justice no umuthi uria tuona ni ndinona justice iyo ta yaheanwo tondu ugithie murugamie undu orders icio ri ta riu ni ukuririkana wega hindi ria petition iyo yatuka ya guthikiririo ya Kirinyaga ya kurugamia swearing ya Kindiki nginya uria wa filete petition iyo eroragira TV nyumba akiona petition yake igithomwo TV-ini na wetagira mweri 24 no irathomwo mweri 22 tondu ungikorwo he handu kwagirire guthie kuria handu tuge ni gwititwo handu ranji na nduri hori iyo ranji niwe koguo mundu uyu ri aumirio Kirinyaga agitengena na ngari agikinya kuria akiuria he kai murahiuhirio horo atia na ndirariho riu macio nimo ndirakwira hena so many loopholes cironania cira uyu thirikari ni ingirire na njira nene kwina andu metagwo machineries ni wanaigua maundu ta macio deep state na system ni raingirira nginya igoti we ni uraigua nginya gugithie propaganda ati nginya he judges matuika threatened ukaigua hena maundu marathie na mbere riu ni kire ngiuga ni tuhoere bururi uyu kugie nginya na thayu kugie na tondu riria justice teo yaga gubuatwo ni kuronekana democracy at stake na riria democracy yatuika ni ya kuinainio maundu maingi ni mathukaga tondu wewe Mukenya urehoka thirikari urehoka judiciary iheane justice na riria aga kuheana justice onawe mwenyewe wi Mukenya wa kawaida uko ni deputy president urekwo uguo ri what about me na nikio andu aria me haria ite-ini aria twathurire ni mekire uru muno ni kwendia ite ciao gwi thirikari nene ukaguragwo mbeca kwina allegation icio cia kuheo milioni 8 cia ki ati ona wona kaundu uguo ni uria ugwatitio ni bia rugari ona kaundu kaumira ati ta rwimbo ruru rainagwo handu mberi mundu ni atengerire kwandika musembe ino ni mungiki uyu ni mungiki gwire undu munini wigie mungiki ona kondia kiri kuo ndari o munini wikuo ri reke ngwire gutiri gikundi guku gikundi haramu kingikorwo gigithie na mbere gitagirire thirikari itoi wanyita koguo maundu maya mothe ri urona magithie na mbere ri gutire weta riu mutianji gikundi haha gitari gia thirikari muone kana ni muguthi wiki igire mutamenyekete koguo ri ona mungiki icio ciari kuo ri yari o project ya thirikari it was just something to disturb na ndakwira iyo yari undu tu akure kwagithia thayu guku gwitu Mount Kenya tondu mutongoria uria wari kuo ri ndangiendire tugie na urumwe hindi iria kwari na kindu kiu getagwo mungiki na tondu ndenda tugie na urumwe onire atia
gwetho andu kuria ndimarihe mahahithagie mundu uyu niguo wahahithio ri tari ungiuka wirwo atiriri kwina gikundi kiretwo ng'ania na nikiroraga andu nikireka atia nikiraripu atumia anga nikireka atia ndungienda gwitanio na undu ta ucio nwanyita no mundu uri ureka undu ucio no nwanyita ni mundu utarenda mugie na urume na enda kwage peace region yanyu tondu gisiasa mutiratwarana na nikio wiguaga siasa ni mbaya ukerwo siasa stire njega nwanyita riu hau niho ndirakwira nginya uhoro wothe riu uingirite ukanjia kuingira nginya igoti-ini ritu na nikio urona nginya igoti tuki expect justice ndirarehwo koguo na thaa ici tutiui tondu cira wa Gachagua tutie kana at the end of the day ni akuheo justice tondu kindu kimwe William Ruto ndarendaga mundu ungihota gukorwo akimuhura gi siasa ni akuretwo akirwa no ndu ucio na njira ciothe mundu wothe aronekana strong hariwe akamweheria na nikio urona nginya thaa ici William Ruto akirutaniria na hinya muno niguo mundu ugwitwa Raila Odinga akorwo agithi kuria Addis Ababa akorwo akimweherera ndagakorwo na challenge munene na aka weekend his opponent uria ni Kalonzo Musyoka akamu weekend each and every day niguo ndakanagia na competitor strong woka guthurano gya 2027 yes koguo no tugithiite na mbere wega na ni ngwenda maybe no gitaririe a Kenya maybe in case mundu uikane ta Kithure Kindiki gugituike ni egwikorwo akiapishwo hihi senior hare akiapishwo igakorwo ihana atia maybe of course mundu uria tu ungiapisha deputy president Kenya ni either chief justice kana deputy chief justice kulingana na constitution ya Kenya na hau niho riu tukona kana andu aya nimatwarana na sheria ya Kenya tondu hena so many loopholes ciragiririria mundu gwitwo Kindiki gukorwo agituika niwe wagire gukorwo rightful or legally elected kana appointed deputy president na twarora arari cabinet secretary darari member of any party which is a requirement for someone to become a deputy president twarora maundu hena maundu maingi muno marahura constitution maria judiciary yagirire rore kana ni maratwarana na oko judiciary de kurora maundu macio a Kenya no magakorwo maitho no makau na makauga na hau niho tukanjia kugo ona ni compromised hau niho tukakiuga judiciary is compromised tondu tungikiona ni mathi gucoya in Kindiki ena mathihitia macio mothe marathi against the constitution of this country tondu no akiona Kindiki riu ona ni gukorwo agikorwo ati ni agutuika sworn in oko ni maguthie na mbere na gacira kau ona ni ndigetereire muno ndikerorere uguo etereire tuone no kamucoya in no ni guess ya kweria nene ndirona ti chief justice yogoka ku ni deputy chief justice yogoka tondu nona no yora appointed those three bench judges koguo I'm expecting she will be the one to come na like juge it's a disgrace to this country but we hope and we hope in God that one day justice will be found na mheshimiwa kijana Msafiri wewe ndona neta wa guthwo buro ni undu ucio wa Gachagua gukituika ati mihaka ya kiria mihinga yothe riu ni yakieheria Kindiki kwihitithio ngurie Kindiki kungituika Kindiki ni gukinyana ni ehitithio ri macira maya mothe na mistake ino yothe ikitwo ri hihi no acirithio riu deputy president kana title ni ehera ndangicirithio mangihuthira mutaratara mugaru na watho tondu mangihitithia Kindiki rucio kana any other day of course megukorwo magararite watho both the executive and the judiciary megukorwo matuite katiba itu tari karatathi gathondekirwo ro hau uguo ni andu matamenyaga ni atia mareka makoe magaikia na guku thutha dustbin-ini na megukorwo mahitairia Kenya ingi muno no mangika uguo ri arikia riu gukihitithio ri riu macira maya mangi mothe ri mangikorwo matuika irrelevant ona ndigwiciria ona cira wa Rigathi riu no ukorwo na bata na gugithio na mbere kana gugithikiririo ungikorwo watuika relevant wothe tondu already gitikiria kirakarangagirwo ri ni gigithire uguo na guteanga mathaa magoti-ini ri hatingikorwo hena bata na mundu ugwitwo Kindiki riu gutire mundu ungimutetia riu hindi iyo uguo ni kuga ati Kindiki angihitithio there is no any other hope for Gachagua Kindiki angituika riu ni ehitithio officially gutingiko kwina mwihoko ona ndikona ta hangikorwo hena bata wa cira wa Gachagua riu na gutinda ugithie na mbere wambe umenye igoti ni rĩrĩa Gachagua ndakambe kuma gĩtĩ-inĩ mendekithia ma senate matikambe kurutithio wĩra nginya igoti rĩthikĩrĩrie
na angikorwo igoti nĩ rĩo rĩaugire Gachagua aikare gĩtĩ-inĩ na kĩndũ gĩtagwo stay order rĩ, mendekithia ma senate matikambe kũrutithio wĩra rĩ, na o igoti rĩu ningĩ nĩ acoka rĩuga nĩ gwĩkĩrwo deputy ũngĩ rĩ, titagũkiuga indirect order ĩrĩa makenanĩte Gachagua aikare rĩ, nĩ mamĩagarara onao na nĩ yakĩaga bata, tondũ tũiga bata wa order ya kuga Gachagua ndakambe kũinũka cira ũthikĩrĩrio rĩ, yabatie tore na rĩrĩ ona deputy ũngĩ rĩ ndakambe kũingĩra. Nĩ ta mũgũnda wĩna cira ndwendagio na ona ndũngĩkĩũgũra, ũkoragwo ũrũgamĩte atĩa, ti wa mwene na ti wa mũgũri, wĩ moko-inĩ ma igoti, cira wambe ũtuithanio. Kuga mũndũ ũgwĩtwo Kindiki ehĩtithio na ingĩre wabici-inĩ nĩ gũkiuga rĩu ona Rigathĩ wa Gachagua ona ndageterere ũndũ ũngĩ, nĩ akĩoya indo ciake ainũke gwake Karen kana akĩinũke gwake Mathĩra na akambia ũtũũro ũngĩ, na igoti no rĩkorwo rĩhĩtĩirie Akenya mũno, tondũ ti Rigathĩ wa Gachagua rĩgũkorwo rĩhĩtĩirie. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ũmũthĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũngĩkorwo wĩkĩtwo ũguo, rũciũ we nĩwe gwekwo ũguo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rũciũ gũgakĩ atĩa. Ona Rigathĩ wa Gachagua mĩaka ĩrarĩ ho 10 rĩ, ndarotete kana no atuĩke deputy president wa bũrũri ũyũ. Koguo mĩaka ĩngĩ ĩroka 15 rĩ, onawe Karanja wa Gatwa rĩ, no gũtuĩke we nĩwe deputy president. Tũtingĩenda ũkagerio gacĩra kau Rigathĩ wa Gachagua aragerio, na mũthuri ũyũ rĩ no akore president mũthenya ũmwe. Tũtingĩenda akagerio gacĩra kau Rigathĩ wa Gachagua aragerio, na nĩkĩo tũratetera kĩhoto. Tũratetera kĩhoto nĩ tondũ wa kĩ? Watho ũkoragwo hana ngo na itimũ rĩa gũtheca mũndũ ũrĩa mwaganu na kũgitĩra mũndũ ũrĩa mwega. At the same time rĩkorwo rĩ itimũ na at the same time no ngo. Akorwo wĩ mũndũ mũru, watho ũgũprotect no ũgũtuĩre na kĩhoto. Akorwo wĩ mũndũ mwega, watho ũkũgitĩre ũgũprotect no ũgũtuĩre na kĩhoto. Na nĩkĩo tũrageria mũno gũtetera kĩhoto kĩoneke, tondũ ũmũthĩ nĩ Rigathĩ, rũciũ nĩ Karanja wa Gatwa, oke nĩ DPP, mũthenya ũcio ũngĩ nĩ KK. Rĩu nĩ kuga tuge rĩu nĩ akĩhĩtithio na nĩ ũraiga atĩ macira mage gũthiĩ na mbere. Ũguo nĩ kuga rĩu Gachagua is now finished politically. Asa ndagũkorwo mũthiru kĩũteti, tondũ kũringana na watho rĩ, mũndũ ũngĩ impeach office ya gũthurwo rĩ, yes of course ndũngĩkĩrũgama gĩtĩ gĩa gũthurwo gwa kahinda ka mĩaka 15 anga mĩaka 20. Kahinda ka mĩaka 10 ndũngĩrũgama gĩtĩ gĩa gũthurwo. Na ũmenye mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, mĩaka yake no ĩteng'erete mũno, kamũtĩ ga thaa nĩ karaikũrũka kana rĩtinene mũno, tondũ arorete mĩaka 60. Ũguo ũngĩmongerera mĩaka ĩngĩ 10 akorwo ahang'ĩte boots agakorwo mĩaka 70, na mĩaka 70 rĩ ona megutha rĩ nĩ mathirire, onokorwo mĩbango nĩ ya Ngai. No he kaũndũ kangĩ angĩka na akorwo politically relevant, na ona gaka nĩko by the way gabatie kũmeria nyũmba itũ mũno. Rigathĩ wa Gachagua kũngĩtuĩka nĩ ainũka ũmũthĩ Mathĩra, watho ndũmũgirĩtie gũthondeka kĩama gĩa kĩũteti, watho ndũmũgirĩtie gũtuĩka a political party leader, watho ndũmũgirĩtie kĩama kĩu athondeka rĩ akĩenderie Akenya, watho ndũmũgirĩtie, na Akenya makĩgũra rĩ, watho ndũmũgirĩtie gũikara thĩ kũ negotiate na gũthondeka kĩndũ gĩtagwo political alliance nĩ ũndũ wa negotiation ya gĩthurano gĩa 2027 kana 2032. Watho ndũmũgirĩtie gwĩka maũndũ macio mothe. Ũguo no athondeke kĩama na arũgamie president. No athondeke kĩama na arũgamie president na kĩama kĩu, na kĩama kĩu gĩake gĩkorwo thĩinĩ wa assembly rĩ, kĩna ambunge arĩa aingĩ mũno, ũũ atĩ thirikari ĩrĩa ĩgoka 2027 rĩ, gũtirĩ kaũndũ ĩrĩhĩtũkagia ĩtambĩte kũmwĩta magaikara thĩ eta party leader nĩguo akahengera generals ake mwerekera kamera kĩama gitũ tũrarora mwena ũyũ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ona mangĩmũruta ũmũthĩ ainũke mũciĩ, gũtirĩ thirikari ĩgathana bũrũri wa Kenya ĩtegũbatara support na hinya wa Rigathĩ wa Gachagua. Toguo tũkoretwo twĩna thirikari ciathanaga na ikaremwo gwathana Raila atarĩ ho. Raila ndaratuĩka president wa bũrũri wa Kenya gwa kahinda ka mĩaka ĩrorete 15 rĩu rĩ, Raila akoretwo mũraiya wa kawaida tawe. No nĩ tondũ wa gũkorwo political party leader wa kĩama kĩa ODM, thirikari ya Uhuru nĩ yamũbataraga, tondũ ena mbunge, ena magavana, ena maseneta. Thirikari ya William Ruto ona nĩyo ĩramũbatarire makĩria ona gũkĩra ya Uhuru. So he has been politically relevant mĩaka 15 eja wa thirikari atarĩ gĩtĩ ona kĩmwe. Koguo na Rigathĩ wa Gachagua rĩ, no akorwo koigi, no akorwo na mũthĩgi wa Mount Kenya for as long as
matikumuraga na ngorie hau niko kuga no ni twatuhingurite murango wa gukorwo na opposition guku thiini wa bururi wa Kenya tondu angiko Gachagua ni agikuma thirikari-ini ri no kia form kia magiake kana party yake ri iyo ni kuga ye ni ru opposition. My brother heka undu to ireke ngwire umuthi uyu ri opposition ira ya Kenya umuthi uyu ri ithondeketwo ni a Kenya milioni 50. Raila eta mundu kiumbe ni agorio ni thirikari ya William Ruto na magithondeka kindu gitwo broad based government tukiaga mungethaniro arira a Kenya moni ni kwa mungethaniro ri a Kenya othe ni nawe na ari angi othe othe nginya meha matũrĩire ri a Kenya othe twathire mwena wa mungethaniro hindi atuonie gutina mundu wa guturiria koguo today as we speak mungethaniro wa thirikari ya Kenya ri ni a Kenya milioni 50 koguo Rithathi ri egukorwo mundu wake mundu wa milioni 51 koguo aroka ku join a Kenya ari angi opposition ya ramene korwo na hinya muno makiria na ngorie kaira mundu gwitwo Chumamoto akiuritie kiuria ri maybe angikorwo Raila ndagorirwo ni mundu gwitwo tuge ta Ruto uguo akingire thirikari-ini hi urona ta ngiari na effect ya kugirigiria mundu ta Gachagua kuhagurwo korwo Raila ndagorirwo ni William Ruto ri of course angirari mungethaniro back to back na we mungethaniro ni kuga atiriri Mwisho Kenya we mungethaniro ri you oppose everything that comes way out of the government koguo itua ria William Ruto kuhagura Rithathi wa Gachagua ri mundu uria ungirari wa mbere kuregana nario angirari Raila Amolo Odinga toria turonire Kalonzo wa Musyoka akiregana nario na agatuma generals ake thiini wa bunge cieri mathie makadefend mundu gwitwo Rithathi wa Gachagua mundu gwitwo ria gukorwo aguritwo ni William Ruto iyo niyo kadi irathakirwo nene muno ya William Ruto kuigania numbers kuigata mundu gwitwo Rithathi wa Gachagua otherwise korwo Raila ararinja ndangirahotire yes siasa ni iko hiyo muno ni hiyo siasa ni hiyo biu riu Gachagua ndangirugama president no arogamie president na thaa ici riu nitatuga Gachagua nitatuga nite mucii riu nita muinuku riu ainukite Mr. KK ri ni ati angika munene riu no uguo waigua werwo kindu kiria ngika thiini wotiti no kugia na kiama giake tondu constitution ya Kenya ni mwitikiritie kugia na kiama na thiini wa kiama kiu we mwenyewe atuike party leader na hau noho angihota we guthie gutwara agendas ciake na policies ciake through andu aria maguthurwo na kiama kiu okorwo ni ta MPs aria maguthi na kiama kiu nio ariraga policy iyo yarehwo ni thirikari reganai nayo na tondu thirikari ni ra need registration kana parliament ikorwo ki pass through their policies through motions ta icio ronire cia Gachagua motion iyo magiregana nayo ni kuga ni matorana policies cia Gachagua still Gachagua is powerful na kindu kingi ngienda gucorrect haha uguo cira wa Gachagua ti kuga ni wathira ti kuga ati he is impeached bado cira ucio ti muthikiririe the 11 allegations iria kireirwo bado igoti ritire rirathikiriria ringithikiriria ikore ndari na mahitia uhoro wa impeachment no ukorwo kieherio kiria ngikorwo ringieta kuona ni gucokerio giti kiria giake icio ri macio ni marugamitio igoti-ini kana marugamitio tu mutaratara wa kumuhagura maundu macio acukagirwo ni mbunge ri maundu macio ni ndaiguite ta matwaritwo mo igoti Gachagua matwarite igoti-ini kana kiria tu Gachagua matwarite igoti-ini kiria makwicanaga tu ni mutaratara ucio wa kumuhagura utari mwega ni matwaritwo igoti-ini tondu riu maugaga onawe mwenyewe tondu ni wafuatilia uhoro ucio ri wonire uhoro ucio ri wateng'eririo kumaanisha ginya kindu gigwitwo Senate ndiekire ginya investigation iri yagirire gwika yathire direct to plenary kana magikorwo othe nio marathikiriria na ni magirire kwa point a small committee ithieke investigation imenye maundu maya marehwo ma mundu uyu ni mama riu na unginyitwo ni thigari thaa ici wiki othe ini wigua he mundu aheo wira wa investigation athia afuatirire amenye kana ni ma niwekire undu ucio ko mundu ucio ni woragire moke na evidence ya maundu macio mothe niguo ukorwo kiohwo so matiekire investigation iyo na tondu ino yari political process ire gutiari na enough
evidence oko mundu akiri murihe we ni wona afiu wega maseneta macio mari toro na we mwetereirio ku vote yes ona matiathikagiriria niki kirathie na mbere no anyita these are just human made allegations all the 11 allegations ciatigarire ithano na ona mathi igoti-ini I think igoti no rithie na rihonokie Gachagua na ringi no akorwo nginya agivai for political seat in 2027 kiria marendaga gwika muno ni gwetha njira ya kumweheria na njira iria maronete njega ya kumweheria maronire ya impeachment ni maona ni aiguite ni magereti kumuraga maita ta matatu they had tried to kill him but makiremo ni kumuraga we mwenyewe no ugire ciugo icio na kurakinya handu marona mundu uyu ni mumu muno ni mwana wa mau njira iria itigarite ni kumu impeach na magituika wa kumu impeach na undu ucio riu niguo rakiri igoti-ini na riu igoti-ini ni kuga impeach when you stand impeached by Senate a president ena right ya gukia point no ni ndu turivaga ina bururi wa gukorwo ati turarora kindu gitagwo rule of law no muhaka mahe kiria igoti time ona yo tondu is part of the government is an arm of the government ya berore ni makana undu uyu wekirwo ni National Assembly na Senate kana ni wekirwo na njira iria yagiriire ya kana ni wafuatite constitution of Kenya na no toria muheshimiwa kijana Msafi akwira mugunda toyu ungienderio na nyenderio na ithuothe twina taito hena taito imwe tari njega cira ucio kwamba woyo ni igoti nginya riria ugatuithanio no mwene taito yo that's what is happening right now na kijana Msafi hena andu wako waiga ati riu ithuothe twi opposition ni urona thirikari ni urona opposition ithuĩ riu twagituika ati ni ithuĩ twatuikire opposition is million 50 ni thirikari ni urona ke tondu upinzani ucio ngi ni wagithikagiririo urathia uguo wathikiririo ni thirikari thirikari thaici ni urona te thikagiriria upinzani una ni atia tungika nigetha ringi kwa gituthikiriria upinzani uyu wa Kenya ri ona ngwiciria niguo mwega muno tondu thirikari ya gututhikiriria ri ndu tumabocaga matuthikiririe na ni uronire finance bill ya guithirio ni Raila Amolo Odinga na ndia guithirio ni ODM iria ikoretwo igikwirwo niyo thirikari ya mung'ethaniro tondu ni magithie mwena uria ungi finance bill ira guithirio ni ya Kenya milioni 50 aria ma protestire thiini wa social media na aria angi ngiri magana mokire protest ya physical county ciothe 47 gutiri county ona emwe tutonire mbeu njithi meyumiritie gutetia finance bill ya 2024 na kiu ni kioneria kiega gukwira atiriri a Kenya ni mehariirie kuoya bururi wao moko-ini mona hare hatarathie wega ri makaiga mategwitigira na mona matirathikiririo ri magatacukia makinya magutuma thirikari imathikiririe ikiendaga na etekwenda na hu ni hotwera William Ruto atiriri eke maundu maria mangi mothe kwenda atukararie uria wothe kwenda atuhinyiririe uria wothe kwenda no kuraga ciana citu hindi atoimira fara gutetia maundu maria thirikari ireka matagiriire hau no ho turoranirwo nake maundu maria mangi mothe ni eke no kuraga ciana citu toimira fara gutetia tondu ni watho witu gigatiba ni tuhetwo wiyathi ni gatiba tungikorwo tutiganire na maundu maria thirikari ireka ni tubatie kumira fara tondu bururi-ini wa Kenya bururi tu wa President William Ruto bururi tu wa teti bururi-ini wa Kenya milioni 50 na niyo mahete andu aya tureta atongoria wigiriki wa gututongoria tondu tutingitongoria ithuothe andu milioni 50 uguo angikorwo matireka maundu maria turona magirire kana thio turamera ri twina kihoto kiiganu ki watho kumira bara kumera u tutikwenda no tutikwenda uguo turahoya president tiga guturaga ithu turaimira gutetia maundu maria mureka matagiriire na angikorwo he mehia twikite twita Kenya mehia maria tungikorwo twikite ni kurugama thiini wa promises iria we watwereire mwaka wa 2022 ithu tutirakuria maundu mathe thiini wa manifesto turakuria maundu maria watwereire ndwatwirire he handu kaingata rigatho wa Gachagua ndwatwirire he handu koraga ciana citu marogotagwo ruini aria angi makarogotagwo mikuru-ini aria angi makarogotagwo kware ndwatwirire uguo ndatwirire ni akongerera magoti ndatwirire ni akendia Kenya ndatwirire ni agatunya andu migunda ndatwirire ni akendia JKIA ndatwirire ni akendia KICC ndatwirire ni agaturehera shisha tugucie anga shisha anga saa anga si anga nduire twatia anga niyo ene heche vanga nyamu itaramenyeka anga sha ona matiramenya gora ndatwirite maundu ta macio atwirite mariku atwirite atiriri ndakongerera igoti bururi-ini uyu tondu mbeca iria ciekuo ri
nĩ njika nĩ gũtwarithia bũrũri na mbere atwĩrĩte ndagakomba tondũ William Ruto rĩ atwĩrĩte Uhuru arakomba KRS rĩ mbeca itamenyeka kũrĩa irathiĩ agĩtwĩra we nĩ agakontrol na ndagakomba mbeca ũguo nĩguo atwĩrire ndatwĩrire gwĩ kũndũ akaingatania thwa Gachagua atwĩrire maũndũ marĩa we anahĩtũkĩra mũnini wa president ndagetĩkĩra mũnini wake akamagerera so today areka completely opposite ya maũndũ marĩa atwĩrire na nĩkĩo ithuĩ tũramwĩra watwĩririo ũreka ũũ tweka ũguo rĩ twahĩtĩria ũũ tweka ũguo rĩ twaruma ũũ tweka ũguo rĩ no twagĩra gĩtĩo tweka ũguo rĩ thirikari nĩ twamĩmena tũtiramĩmena tondũ mũndũ wĩna meciria mega rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhoya ngari ĩgwe wĩ thĩinĩ atĩ nĩguo ndereba amenyeke ndena hakiri tondũ by the time ĩrakĩgwa rũĩ we wĩkũ we no kĩrĩ muoyo ĩndũ thĩinĩ wa ngari ĩyo so tutina thĩna na president tutina ũndũ personal ithuĩ tũramwĩkwĩra no thĩna witũ nĩ maũndũ marĩa reka mũgarũ na marĩa atwĩrĩire na nĩkĩo mũthĩ bũrũri ũkinyĩte ha na niĩ nĩngugĩte handũ kĩroko handũ nyuma nyũmba ya mohoro bũrũri-inĩ ndaiga thirikari ya Kenya kwanza as we speak ehana mũrwaru wa cancer with stage 4 ona angĩkwo kemo ũcio nĩ witũ na Ngai thaici gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gũteithia William Ruto tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra watho areka maũndũ marĩa mothe arenda na bũrũri wagĩa crisis ndarathikĩrĩria na ndarahũthĩra watho na bũrũri ũyũ no ũngĩgĩa bara akorwo gwĩ kĩndũ tũtabatiĩ kũiga kũraya na ithuĩ nĩ watho wa bũrũri na nĩkĩo president akĩtithio harĩa ndehĩtithirio na ngathĩti ehĩtithirio na indo igĩrĩ ya Kenya nĩ moyo ũguo harĩa Kasarani ehĩtithirio na Bibilia na watho wa bũrũri tondũ macio nĩ maũndũ marĩa merĩ mabatiĩ kũmũtongoria agĩtongoria bũrũri ũyũ witũ tũrĩ o hau rĩ nĩ ngwenda ũtũtarĩrie rĩu hihi future ya Kithure Kindiki no tuone kahinda gakinyia atĩ onake nĩ agũkorwo kĩvaĩ maybe for president tondũ ahota gwĩtithio ta deputy president na andũ nĩ andũ nĩ agwĩtĩkĩrĩka Kindiki akarigia ta Mudavadi na niĩ ona ndingĩigua thĩna ngiuga ũguo na ndirĩ na mbara niĩ ndĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Gema kĩrĩa kĩnyitithanagia ndũrĩrĩ ciothe citũ ũguo ndirĩ na mbara na Kindiki Kindiki nĩ mũndũ mũthomu na nĩ mũndũ tarĩ maũndũ maingĩ na ndarĩ ũrũme na ndarĩ mbara no Kindiki gĩciaca ahana mũndũ ũgĩtwo Mudavadi Mudavadi erĩtwo mũno bũrũri-inĩ wa Kenya no ũngĩmwĩtia andũ 200 kũrĩa Western ndangĩkũrehera ũngĩmwĩra deliver itĩ igĩrĩ cia MCA ndangĩdeliver ũngĩmwĩra deliver gĩtĩ kĩmwe kana igĩrĩ cia mũmbunge ndangĩdeliver so because he's not a mobilizer ndikanwanyita no teti baita maingĩ ma professor matiĩkaga wega mũno teti-inĩ tondũ teti-inĩ wendaga mũndũ wĩna ũjuakari wĩho na mũndũ ahota kũingĩra na rĩya ya kawaida na and therefore mũndũ ũgĩtwo Professor Kindiki niĩ no ngwĩre ona angĩhĩtithio mũthĩ atuĩke DP 2027 William Ruto ndakamoya ndakenda kũmuona hakuhĩ nake tondũ ngina kura cia Tharaka Nithi kũrĩa imĩte ndakahota kũrehera William Ruto tutirĩ bara nake na tutimũthũire no kũringana na ũteti wikarĩte Gachagua egĩtĩ-inĩ na atarĩ gĩtĩ-inĩ rĩ ngũrani yake kĩũteti na Kindiki rĩ nĩ ta thĩ na igũrũ Kindiki is not a mobilizer gũtirĩ kĩndũ angĩ mobilizer politically rĩ Kindiki is totally irrelevant hatirĩ kĩndũ aratwara metha-inĩ ya William Ruto kĩũteti na tũtikũmũhũra na ehĩtithio tondũ nĩ mwana witũ tũtikũmũhũra na hanini nĩndĩrakũrire mũthenya ũngĩ Kindiki nĩ rithathi njega no ĩ moko-inĩ ma njakara tũtikũmũhũra tondũ nĩ mwana witũ tondũ thũ itũ nĩ ũyũ wĩhithĩte thutha wake na kwĩ hĩndĩ kinyaga kũrĩa gwĩcagi ndona ngui citũ gĩcagi ikĩhithana karũnyeki geciria ndũramĩona na rĩu ngũria atĩrĩrĩ no nĩ ũramĩona tũrĩ o hau rĩ nĩkĩ gĩkĩ basi president akĩonire kũrĩ Kindiki tondũ agĩkiuga Kindiki has nothing to offer nĩkĩ gĩkĩ president ũngĩcirĩria maybe agĩkĩonire nĩguo akĩmũrehe hakuhĩ kĩndũ kĩronire gwĩ Kindiki rĩ onete mũndũ angĩthiora tarĩrĩ heke kitwari acietagwo koiro ciakoragwo ithioretwo itoe kana kwanyu mũciakoragwo kuo kana mũbara rĩu mũndũ ũgĩtwo William Ruto onete mũndũ angĩthiora amwĩra tengera harĩa agatengera harĩa mũndũ tangĩmũria kĩũria mũndũ nangĩmwĩra thiĩ ũhe thumu andũ akwanyu egũtengera mbia mahe thumu marĩkia gũkua rĩu nĩguo gũcoka gũka kũripoti so William Ruto arenda mũndũ hana ũguo mũndũ ũtangĩmũria kĩũria na namba igĩrĩ na nĩ wega andũ aitũ bamenye tondũ rĩu rĩgũtenguo nĩ rĩteire andũ aitũ rekei twarie ma mũndũ ũgwĩtwo William Ruto agĩthondeka thirikari ya 2013 na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta okire na kĩama gĩa TNA okire na kĩama kĩa URP Uhuru agĩũka na kĩama gĩa TNA na gwatuĩka Uhuru wa Kenyatta nĩwe flag bearer William Ruto agĩtuĩka nĩwe gũkorwo DP nake etirie kĩndũ gĩtagwo 50% of the government na nĩ wega andũ aitũ bamenye ũmũthĩ aheirwo nuthu ya thirikari akineo ma minister akineo ma PS akineo ma parastatal
agicoka akineo mbeca bari cia kumwitikira niguo etikire gukorwo DP ndikana wanyita na miaka 10 araranire thirikari ya Jubilee ireretagwo ya Ruto ena mawaziri make ni murona goguo ena ma PS ena maparastato umuthi uyu ri atukungiria wara tondu wende kwenda gutuika ndekwenda ku deputize ni mundu rahota ku negotiate na gwitia kindu gitagwo 50% power sharing na nikio arenda mundu witwo Kindiki tondu Kindiki ndangihota kuhoera nginya na mundu umwe kuma mutikenya wira no Rigathi wa Gachagua ni arugama akaiga atiriri hindi ya Uhuru wahetwo 50% ithuĩ ni turakoneire kura thiini wa Kenya Kwanza kuma gitaru kia gema ona ithuĩ ri itirĩtwo he nuthu thirikari maparastato ri he andu aitu nuthu na uguo arekaga kihoto kuringana na kwagĩrĩire Rigathi wa Gachagua tondu uguo niguo William Ruto ekite 2013 na nikio muone thirikari Uhuru wa Kenyatta agikuyu matiari aingi tondu 50% yake ya thirikari ya heyo ri afocirwo amigaire bururi we yothe akine Jaruo akine Sumari akine Baruya akine Githii akine Ikamba na akine Gikuyu ya William Ruto 50% ri amigaire andu a rurĩrĩ rwao rwa Kalenjin mari yothe na riu hau niho William Ruto atarenda nikio arenda mundu utangihota kuhoera nginya mwana wake wira thiini wa thirikari we na no nyongerere undu ungi ongerera mheshimiwa kindu kiria ndirona kingituma William Ruto bado athure Kindiki ni gukorwo Kindiki ungiririkana wega hindi ya ICC niwe wari lawyer wa mundu gwitwo William Ruto na William Ruto ndagienda mundu ungirekereria ringi thiri ciake njuru cia maundu moru tondu mundu no akorwo ithiri nyingi muno cia mundu gwitwo William Ruto na William Ruto akona ni undu wa undu ucio ri agakorwo ringi ona ringi ni ahunditwo hostage ni mundu ucio no ndungimenya tondu andu acio magikoragwo me hamwe iyo no ikorwo njira ingi ya gukorwo akirehe Kindiki tondu ungiririkana nginya hindi ria mathuraga deputy president hindi ya magetha running mate magika campaign umenye ma MP maingi ni mathurite Kindiki ndungimenya gitumi kiria giokite ndungimenya kana matukite influenced ni mundu gwitwo William Ruto tondu ringi William Ruto ni eragwo umenye ni no ndekererie maundu maya maya macio no meciriria makwa na mawoni makwa na ringi agithia aka influence andu aria kamera mundu ni mundu mwega muthure tondu Kindiki ndikuga onari na that big popularity ya gukorwo akiheo running mate ya William Ruto okono ririkane siasa cia 2022 cia thiaga undu ungi ndirona ringi no gukorwo hindi o makiria ICC urata wa no wanenehire you don't know na mundu gwitwo William Ruto akimenya weakness nyingi muno cia mundu gwitwo Kindiki ona no ya tondu no yo mugucitie nginya horo wa utongoria-ini muno makiria na akimenya mundu uyu ni mundu ringi agi akiona weakness yake na kindu gigwitwo strengths yake na akidefine uria kuruta wira nake koguo ona ukiona akimurehe hau ri ni mundu makoretwo mari arata ihinda iraya no Gachagua no mundu urokire ona ko ni mwaine na William Ruto ni kugucamania ti andu mari ate maikarite magakorwo mari arata matuika arata muno rita riri moka gwetha thirikari me hamwe icio riu ni njira igiri ndirona Kindiki agikorwo agitumira riu ri 2027 andu ni makigete muno na makona haria tuhengeceire muno ni guthie ni kuingira ngari ene ithu tari na kiama gitu Kindiki ni murona tari ngi agithondeka ringi kiama ringi nigetha agithurwo deputy president kana murona Ruto akahuthira strategy ya kunyitania ciama gutucokia uria twari nayo na ku 1992 tondu we nitaguo kuringana na nie nitaguo kionekaga tondu ona Jubilee idea ya Jubilee kunyitania Jubilee ciama nowe wa gwiciria nowe warehire ni mona ka 2027 ka ithuĩ tukaingira na kiama gitu kana Ruto akenda mundu gakwa akingira kiama giake kindu kia mbere ngukwira Ruto uguo werwo na uguo werwo ni mheshimiwa haha Kindiki ndagika undu ta ucio Kindiki ni ucio wa kuga yes ni kwirwo ageka no anyita koguo nduka expected Kindiki he kiama giake kwanjia koguo ona tha ici turaririria tha ici ni makoretwo makihura wetangura muno na ni njui ni muonete undu ucio akirwo kiama giake gituike gia kumanji na UDA kumaanisha Ruto ndarenda anything to do with anybody with a political party no urumwe wa kirima mangienda kugia na urumwe riu guku kirima niguo kaigwo kwina that kind of coalition ya ciama Moses kule ithe matire na kiama giake nini dire sure na undu ucio no
kwina andu aingi muno mena ciama ciao nginya wa nguku hena mundu gwitwo Mwangi Kĩũnjũri. Those people have their own party. Na party icio igioka iform ona Gachagua ndaigua ni akugia na kiama giake magi form coalition mahote gukorwo makiaria kiugo kimwe to uria wonaga Raila Odinga ni araria kiugo kimwe na andu ake ma form coalition no mahote gu form a big part of the government. Riu ri we ungimatara mundu akona kiama giake ndie njukira kiama giakwa to form coalition Mount Kenya mundu akona kiama giake Iria na giake Gachagua na giake Moses Kuria na giake Kĩũnjũri na giake Gachagua na giake atingikorwo hena problem tondu ariri o kiama ki o mundu ena ideology yake o mundu ena his own thing undu uria arenda gwikira andu through with his party no coalition ya form muteri ya formirwo ya Kenya Kwanza ri iyo ndiri riu no ma form coalition meite ritwa fulani yes mundu aliona kiama giake no niguo muhote ku ni this government kana gukorwo mwina a big share of the government ha ndirariria horo wa Mount Kenya ni ndiraririo na ni wanyita na niguo Mount Kenya tutigakorwo tutari na urumwe ri kindu kiria gigituhonia tha ici ni coalition tondu ndungithi kwira mundu gwitwo wa gukwa dissolve kiama giake na riu ngurie ri ni rona tari urumwe ati Gachagua na kiama giake Mwangi Iria na kiama giake Gachagua na kiama giake Moses Kuria na kiama giake Ndindi na kiama giake o mundu othe na kiama giake ucio ni urumwe kweli njokie kiuria kiu hokia tiga andu makorokire ni nyama ri ngui nyingi hita-ini ri ni njega muno tondu o uria ngui ci nyingi hita-ini noguo probability ya kunyita thia ikoragwo iri iguru no ngui cinginyiha muno hita-ini ri cinyihe muno hita-ini probability ya kunyita thia noguo ikoragwo ithi korwo ngui ciothe ciarehwo ri cina muoroto mwe wa kuhita thia ri at the end of the day thia nyitwo ri wa kero wa gatharigo wa kani wa kahigo ri bora tu igayanwo wega uria kwagirire ri ni ndikuona hena mehia ngui ni irekwo cinge hita-ini na ngiuga horo wa ngui cinge hita-ini ri ndaigo horo wa gitaro gitu kia bururi wa Gema ri ni turekwo ciama iria ikoretwo kuo ri ta PNU na Jubilee na iria ingi ciothe iria ikoretwo kuo ri ciama icio itikahurwo ciama icio itikaninwo andu acio matikaintimidatwo for as long as twina muoroto umwe na ni turikitie kumenya twitarurire atiriri thu itu ni imwe William Ruto uguo kiama kiria giguthondekwo to ni guthondekwo kiama kingi ni Rigathi Gachagua ri na ndiamenya tha ici riu ni ohegete ti uria hana akingiro teti-ini ri kiama kiria guthondeka ni tugukihimbiria no ona twakihimbiria ri etikire ona ciama iria ingi ciekuo ri aikare thi na party leader acio tuthondeke kindu gitagwo alliance ruriri rwa Gema ri tukorwo ithuothe migwi itu ri twerekeirie thu iria itu William Ruto niguo tuhote kunyita thia mwaka wa 2027 na riu weri ni ukuona kai andu raia ingikorwo na faith na ciama iria icio iria igatestika citure okuo ciama ciana to betray tariu na tha ici hena mundu ngimwira uhoro wa Jubilee mundu ucio Jubilee ni njuru pio he mundu ngimwira uhoro wa PNU mundu ucio PNU ni njuru pio he undu njugaga ni ndetikania nawe maita maingi kiama kia nathana ri ni gikinyaga kindu gitagwo political menopause na history ya kiama gia KANU twinayo hindi ya kiarikire wathani 202 ona moyendete nendete atia Ahuru na Gideon maimageria gwitindika na William Ruto gutire kundu giathire tondu ni kiarikitie life cycle yake ya gwathana twoka mwaka wa 202 twena kiama getagwo naki kiarikia gwathana ri yo kiragithira tugikigia na PNU yarikia gwathana ri mukeva kiarikia kurita kuhuruka wira ri PNU na uhoro yao wathira hauguo kuringana history yote tu wa Kenya ri kiama kiarikia gwathana ni gikinyaga kindu gitagwo political menopause riu gitigikira hau ringi nikarikire climax na hau niho turi PNU twina Mount Kenya twina Jubilee ciama icio ri itingihota muno kurehe vibrancy kana mwarahuko thiini wa Mount Kenya ta kiama kieru no riu ri ene cio ri ni andu a nyumba itu na to no mainyitiriirie handu hatuhitanie na twambie kurwa ni kumera tu sininei kana mathie mwena uria ungi kaba marekwo maikare mangihota kwariria ndatwana na andu 10 maigue ri thiini wa nyumba itu ri ngai njega mangihota guka tu deliver gite kimwe kana itigire cia MMC kana gia senator ri ngai njega PNU gikahota kwariria andu akirima na kuona ki andu eria tumeguthuna PNU ri ngai njega undu uria wa bata muno ni tukorwo twina alliance kana coalition
ciama ciothe cia rũrĩrĩ rwa Gema ithuothe tũkorwo mĩguĩ itũ twerekeirie thũ ĩmwe. Ũguo nĩ ta kuga kĩama kĩa ODM rĩngĩ gĩgĩtũire ho tondũ gĩtikĩrĩ gĩathana. Korwo Raila anatuĩka president gũtingĩtũire ODM. Korwo Kalonzo wa Musyoka anatuĩka president gũtingĩtũire Wiper. Kĩrĩa gĩtũrĩtie ciama icio nĩ kwaga gwathana. Tarore UDA rĩ ona ndĩnĩte mĩaka 2 no tondũ nĩ ĩrathanire rĩu ũhoro wayo nĩ mũthiru na tũtigĩtie tu o gũthiĩ kũhurukia kĩama kĩu mũkorobia-inĩ andũ mahande mahũa. Otherwise KICU kĩu nĩ gĩthiru. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ rĩu after maũndũ maya mothe after politics ici ciothe rĩ tucoke kwĩ Mũkenya. Mũkenya nĩ ekũrutĩrwo wĩra rĩu tondũ nĩtwagĩkĩona ta politics cigũgĩthi cigĩthirĩtio ũguo kana politics nĩ ndĩ cikuongerereka. Na Ruto nĩ egũka Mount Kenya. Na reception yake angĩkorwo nĩ agũcoka na njĩra ĩrĩkũ Mount Kenya na nĩ egũkorwo received. Maũndũ nĩ merĩ na ngũheana maũndũ macio me merĩkũ ya Kenya maybe time will tell. One, hii rĩngĩ magi succeed kũhĩtithia Kindiki mahota kũmũitũrĩra mbeca nyingĩ mũno ageria gũka Mount Kenya akĩgeria gwĩka project itarathira oneke ena mbwembwe nyingĩ mũno cironeka ta biũ kĩndũ gĩa gũtũma Rigathi oneke ta tarũndũ aramenyaga mahota kũhũthĩra kandi ĩyo magĩcira mekũhũthĩra Kindiki kũgĩa na kĩmwarahũko na kuoneke Kindiki anga nĩ mũndũ wa wĩra Rigathi nĩ ũndũ arekaga no mecire kũhũthĩra kandi ĩyo mangĩkahũthĩra kandi ĩyo rĩ ithuĩ tũtirĩ akĩgu maendeleo mangĩgoka rĩ nĩ mbia citũ nĩ tũkamũkĩra no gũcokia kara harĩa twarũmĩirwo rĩ tũtigetĩkĩra rĩngĩ ĩyo nĩ kandi ĩmwe mangĩhũthĩra ndera Kenya nĩguo makome alert. Kandi ya kerĩ rĩ mangĩhũthĩra rĩ kĩrĩma nĩ gĩtuĩte cira gĩtirenda ũhoro wothe wĩgiĩ Kenya Kwanza na twĩ mood-inĩ ya gwĩciria ũrĩa tũngĩcokanĩra tũbange ũteti witũ ta rũrĩrĩ rwa Gema. Ũguo William Ruto rĩ ahota gũkinya handũ akĩgũre guoya one athiĩ Gĩthũrai-rĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmũthikĩrĩria oka Mũrang'a rĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmũthikĩrĩria atetire nao nĩ tondũ nĩ matũkunyanĩire mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA nĩ matũkunyanĩire kũrĩa bunge rĩ na nĩkĩo nginya ndĩrakena mũno makĩgiria kwaria mathiko-inĩ rĩ tondũ gũtirĩ na bata wa andũ acio gwĩtĩkĩrio kwaria mathiko-inĩ tondũ angĩkorwo ndũraria bunge kũrĩa wandĩkĩtwo waragie nĩguo twateithĩka mathiko-inĩ ũraria mũkuya riũke ũthoni-inĩ ũraria we nĩ ũragũrwo kana ũragũrana kanitha-inĩ ũraheo microphone wa ndagĩka 10 we wĩ pastor hena andũ ũrabatithia kanitha-inĩ angĩkorwo ndũraria bunge kũrĩa ũbatiĩ kwaria rĩ maũndũ-inĩ maya mangĩ ũraheo platform wĩkĩte nayo so ambunge tondũ nĩ matũkunyanĩirio rĩndĩ rĩ ona nĩ maramenya ground ti kwega na ithuĩ no tuge atĩrĩrĩ mwana nĩ aciragwo na ageka atĩa na agakua mĩaka ĩno ĩtigarĩte 3 rĩ ona tũngĩaga kĩndũ kĩngĩ tũkuona thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza rĩ tũtikũmaka mũno ta atĩ tũhũthĩre kahinda gaka gwĩbanga wega kahinda karoka ga 2027 rĩ tũtikana afford gũte time teno rĩngĩ. Mũrori tũgũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo maũndũ moteti na ngwĩraga angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩkorwo ũkĩenda twarĩrĩrie kana ũngĩkorwo na kĩũria no ũragia hau nĩgetha wahecimua twamarehe haha magakorwo magĩcokia ciũria icio tondũ nĩ tũrĩũkanga haha maita maingĩ na maingĩ tondũ nĩkĩũĩ ciaca citithiraga ciaca ciĩ mũrĩo mũndũ wanahũra ciaca nĩwe ciaca ciĩ mũrĩo na ciaca citigathira na ciaca ona angĩkorwo we ugaga ndwendaga ciaca nĩcio tũrĩaga nĩcio tũnyuaga na ciaca igũtũra kuo twacikorire gũkũ tũgacigo gũkũ ciaca nĩcitũmaga kũrũo ciaca nĩcitũmaga kũgĩe thayũ na ciaca igũtũra gũkũ ũguo ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie Mr. Kĩarie Kenneth rĩu ndiũĩ we ũngĩenda gũtara rĩngĩ mũndũ rĩu ta Gachagua eke atĩa rĩu rĩngĩ no akorwo akĩrora video tene none mataro maku nĩmo na amathikĩrĩrie nĩmo kũhũthĩra ngũmwĩra tiwa kairĩtu ĩno wa kahĩ eũmie biũ na ndagakire ndakore agĩthiĩ atĩ tondũ nĩ kwathiĩ ũguo akire nĩtũkwenda gũikara tũkĩmuonaga ũguo tũramuonaga rĩrĩa ararĩ deputy president tũkorwo tũkĩmuona ũguo oke andũ-inĩ tondũ andũ aya no marabatara gũikara makĩmũthikagĩrĩria nĩ o ũguo ndĩraiguire aria ira ndaiguire aria wega mũno arauga tũkorwo tũkĩiga thayũ arauga we ti mũndũ wa gũthiĩ kumĩra na kũu kwandamana na gũikia mahiga na kĩ na nĩ araririe ciugo njega mũno no nĩ ngũmwĩra aumĩre nĩguo andũ mathiĩ na mbere gũthikĩrĩria maũndũ make na nginya kĩama ta kĩu arehe na akĩrehe na ere andũ ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩu na ngũhope thirikari ndĩgũkũmũhe hard time ũrĩa ĩgĩkorwo ĩkĩmũhũra ngwĩciria nĩ gũkĩmũhe apple time agĩkorwo agĩka maũndũ make ona akĩrĩmaga kũrĩa agakiumĩra mbere ya andũ na agagĩkorwo twaikara tũkĩmuonaga tondũ ningĩ angĩgĩthiĩ andũ nĩ mariganagĩrwo na ihenya mũno na tũtingĩkĩenda
athiĩ tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa arekirwo no nĩ njũĩ mũgĩkũyũ ndariganagĩrwo na nĩ njũĩ nĩ arĩikaraga akĩririkanaga ruo rũu rwa kahiũ kau twathecwo nĩ mũndũ tũrakoretwo twendete mũno wa Mount Kenya no nĩ njũĩ Rithathi wa Gachagua nĩ njamba nĩ mwana wa Mau nĩ mũndũ ũtangĩtĩkĩra kuona ũtongoria ũgĩthiĩ na njĩra njũru ĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩhinyĩrĩrio especially andũ a gũkũ Gema. Koguo nĩ ngwĩra andũ akorwo agĩũka ground mũthikĩrĩriei mũtigetĩkĩre siasa imũhenie na mũtigetĩkĩre atĩ ikorwo nĩcio igũtua decision tondũ ona andũ arĩa ona waigua nao marĩ ona mũbango ũrĩa marenda gwĩka onokorwo William Ruto ndagũka gũkũ rĩngĩ ground no aikare nginya kahinda angĩgoka nĩguo gũkorwo gwa cool down no arĩ ona macinarĩ ciake gũkũ mena mbeca nĩo me thirikari-inĩ mbeca nĩ igũtũmĩrwo nĩguo tũkorwo tũkĩhĩngĩcwo no niĩ nĩ ndĩretĩkia ũndũ ũmwe mũgĩkũyũ na kĩrĩa ingĩmũria na kĩrĩa ingĩũria mũndũ wothe wĩ Mount Kenya tũtigetĩkĩre kũhenio na tũtigetĩkĩre gũtũmĩrwo nĩ twaragia na inyuĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩmwĩra ona thaa ici mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ gũtũmĩrwo aratũmĩrwo tondũ we he's just ndamwĩrire nĩ caretaker deputy president tondũ 2027 ndirona harĩa Ruto akamũninde tondũ at the end of the day we nĩwonire nginya hĩndĩ ya Raila na mũndũ ũgwĩtwo Mathakarua gũtirĩ numbers arehire kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na nĩkĩo Raila Odinga akorirwo agĩte gĩtĩ gĩake koguo rĩ ona Ruto ti atĩ nĩ agakorwo agĩbatara Kindiki aramũbatara noguo ahote kweheria Gachagua biũ mũndũ ũtaramũ challenge tondũ Gachagua nĩ waiguire akiuga ma truthful man okaga metha-inĩ akamwĩra wewe mzee wewe kiongozi wangu boss wangu ausikizi ground ndũrathikĩrĩria andũ arĩa nĩ ũrama overburden na taxes ũkameka maũndũ maingĩ maũndũ maritũ na rĩu nĩ ũndũ wa kũrũa na thirikari ũguo nĩkĩo ũrona agĩikio nja tondũ we ona thaa ici ingĩkũria rĩrĩa wĩrĩgĩte kũigua ũhoro wa bottom up economic model ona hustler narratives ciathirire thaa ici wĩiguaga tu taxes ona ndũiguaga ona ũngĩthiĩ ũrore ũhoro ũrĩa wao manifesto-inĩ yao ĩtagwo the plan ũrore health system nĩma nĩ akiugĩte hau nĩ agacenjia NHIF no kũringana na ũrĩa NHIF kana nyamũ ĩno mararehire njerũ yetwo SHA no ya kũhinyĩrĩria mũkenya koguo at the end of the day I think Ruto has swallowed he has been overtaken by power na kĩndũ gĩkĩ ũraigua nginya mheshimiwa akiuga hakuba dereva kuva makanga gũtirĩ hĩndĩ mũndũ mwĩ bathi-inĩ mwangĩtĩkĩra igwe atĩ mũkũ inyuothe gũtirĩ I don't believe that one no mũndũ ũrĩa wĩkĩte mahĩtia nĩ William Ruto nĩ gwĩtĩkĩre mũgeni aingĩre gwake na mũgeni ũcio kĩathane na mũgeni ũcio nowe ona no ũmake mũno gũgĩũka kĩũndũ kĩerũ ũkore 2027 ndĩna ũire mũndũ ndanakinya president na no ngwĩre gĩtũmi tondũ ĩno maraforce mũndũ ũgwĩtwo Wetangula ehere harĩa gĩtĩ-inĩ kĩrĩa nĩ tuge for example rĩngĩ Kindiki nyamũ yake nĩ gũkorwo ĩkĩrũgamio ndagũkorwo agĩtuĩka sworn in kũmaanisha tũtirĩ na deputy president bũrũri ũyũ nĩguo na nĩ mũndũ ũrĩa wĩ third in command nĩ speaker speaker ũrĩa wa National Assembly angĩeherio rĩ maraugaga marenda Atiende Omolo akorwo no gũtuĩka kĩrĩa speaker of National Assembly omenye onao mangĩgĩa na kamweke ga kũhagũra Ruto mangĩgeka na ihenya mũno na ta ũrĩa ndakwĩrire andũ aingĩ nĩ marathiĩ marucĩte trust na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto kwanjania na Kenya nginya atongoria ya ararĩha tondũ makuga mũndũ ũyũ njĩkaga ũrĩa areka tondũ nĩ arandĩha na mũndũ nĩ agatũma ndegĩte gĩakwa okorwo nĩ gwakinya handũ angĩhagũrwo andũ acio magakorwo marĩ a mbere kwenda kũmũhagũra koguo kũngĩgĩa na new speaker auge nĩ kwĩna motion ya kũhagũra mũndũ ũgwĩtwo William Ruto andũ a Raila moke hamwe tondũ nĩ Raila nĩ aramenya kũrĩa nĩ agũte gĩtĩ one kamweke tu ga kũhagũra Ruto na nĩwona ta rĩu nginya thaa ici nginya mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩ arakorwo akiuga nĩ akuga ũhoro wa election servers ũrĩa ciarĩ na maũndũ ta macio ona kĩomenye thaa ici nĩ enemy wa William Ruto koguo nĩ kũmaanisha mangĩnyitana ma MP macio mothe moke manjie vote against that motion nĩ kũmaanisha William Ruto nake nĩ eka atĩa nĩ athiĩ koguo it's a very very tricky time for William Ruto na oko he is so drunk into power ndararora andũ arĩa mamũteithirie athiĩte amahũrĩte othe ningĩ mũndũ ũrĩa erĩire nĩ agũcenjeria maica Mũkenya athiĩte amũritũhĩirie maica make
kumaanisha right now mundu gwitwo William Ruto he is working on his own tondu nonire ginya mundu gwitwo Ndindi Nyoro ni ararehe handu ndironete na Direct TV ni kuratuika mundu gwitwo Ndindi Nyoro ni eritwo no guthoma kiria mathomire press briefing ya gukorwo makiuga Kindiki niwe kingpin wa Mount Kenya. Ndindi Nyoro akirega akirwa thia vote yes akirega na ni undu wa undu ucio giti kiria arari na kio gia chairman budget chairman ni agukorwo agitunywo giti kiu kumaanisha ati okorwo atongoria aria twina obunge aria maumite gicigo-ini gitu giki kia Mount Kenya ni mekire to uria Ndindi Nyoro ekire ni tungirona nima ni atongoria njamba koguo ingiuga Ndindi Nyoro ni mutongoria njamba na tungigia na atongoria tacio gwiciria bururi uyu no uthii in the right direction ti andu ta Sabina Chege ati mundu agathie agetua mwena waku no aheo tubesa tunini agagutua withu nawe ndukuona ringi na mbe kurenge hanini ndukwenda Ndindi Nyoro kari Ruto kari gwitigiria retigiria hanini nigetha agako hagika kuiguithia andu asa ni kiria nguona ri Ndindi Nyoro ri ni ndirona ta hena mundu ukoragwo hena system ure tureciriria power ihana hari iguru ri na muno ri ndona tari andu aya makombithagia mbeca tari omoka makanji go control power ya bururi uyu tondu oko ni kurakinya handu Ndindi Nyoro he mundu ramuhurira thimu akamwira nditwe turenda uthio thome nyamu ino we ni turenda vote yes ni ta harahe command nwanyita na ni undu wako wa gufuata command iyo ri ginya giti kiu kinene arahetwo kia budget ni aratuika wa kweherio koguo ni ndunginjira ati Ndindi Nyoro mena relationship njega tha ici na Ruto politically they don't have a good relationship. Thank you mheshimiwa tukihinga ri ya tuthie turikitie ru na tuthie ndagika igiri mheshimiwa kwa ndagika imwe ri hihi no ukorwo ringi we ni urona kana ingi no mwiciriri waku no ukorwo Ruto akiri na mubango wa guteithia Kenya riu turakiona ta muru kana ndio to ko ginya na mutaista shani ugituteithia na akorwo ni kuona aronire Rithathi ni amugiriria kuruta wira akorwo ringi Ruto na mubango mwega ringi mbere kuri andu Rithathi ndanamugiriria kuruta wira tondu Rithathi ndarakoragwo na karamu ndakoragwo na hinya wake mwanya kiumbe wira wake ni ku deputize mundu gwitwo president wa bururi so iyo amba weherie ati undu Rithathi aragereirie undu wa keri mundu nema kwiragwo mwihoko wa ngui ugithiraga tawa kihorio riko no riu ri ndunginjira tuthiete Nairobi na tugerete Garissa road hau hena gathina ni kunjira tuire Ruto hena mubango enaguo maundu maria tugerereirie na mubango ucio arauga enaguo macio ni maundu meri tofauti njira icio hatire handu igoka inyitanire ndungitwira wathi Nairobi na wewe speed ya 120 ugerete Garissa road no gatwiraga turi athii ati horerai riu twika sarani kuna turorete mwingi twika sarani kuna ne tukuhituka Kitui turorete Garissa tuthiete Nairobi turaru twi muthaiga tuhure kajamu gaka tuingira bangi tukinya Nairobi maundu maria mothe William aputite into place ni monanite dalili ciothe hatire kindu twirigireire kuma kurie na nikio njugire thirikari ya Kenya kwanza ihana murwaru wa cancer we ICU ni wito wa Ngai so erori aitu tukorwo na second ta 30 mheshimiwa uguo akiuga mundu gwitwo William Ruto that is a man mundu urauga maundu maria atangika na ni mundu we ni urona andu othe maraina Ruto must go akiugaga ni mundu wa maheni ginya hece-ini ugaga Ruto rise all the time Ruto rise koguo uhoro wake wa kuga ati miaka we tatu ni agucenjia taru ndironire bishop umwe andikite no ndikiwi kana irakiri kiria post ya ma tondu ni agicokire yathario arandikire arauga mundu mukoroku uyu he miaka iri hatiri undu ekite no ni aretia miaka 7 aracoka arauga ona he andu athira hanta mwita ngui tondu ni amakire muno aroria ni ndanengerire mundu ucio ni ndironire niwe tondu he handu ahunjitie kanitha ya bishop ucio ndikumugweta ritwa oko ucio ni bishop uhunjagia kiugo kia Ngai urandika maundu macio ri na ni wonete ginya andu aingi aria marahunjia ginya aria a kanitha iria tuwi ahunjia nene makimuhura ginya ni ndonire ginya uyu gwitwo wa Nakuru gwitwo
ndiramũririkana rĩtwa ũhunjagia kanitha wĩtagwo Kingdom Seekers. Ahunjia ciothe rĩ nĩ marauga mũndũ ũyũ ndarathiĩ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Okorwo mĩaka ĩyo ĩrĩ ndakũhota rĩ, na already mũndũ ũyũ nĩ arauga arenda mĩaka 7 rĩ, ũrenda kũnjĩra atĩ nĩ atũtwarĩte njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Okorwo we no gwĩtia aretia na ndarĩ areka ũndũ. He has done nothing na hatirĩ ũndũ ekĩte, no nĩ arenda ongererwo nginya mĩaka ya gũthiĩ. Koguo arauga ndĩrenda nyongererwo mĩaka ya gũthiĩ na mbere gũikia Kenya irima. Maũndũ marĩa maretanio na William Ruto thaa ici nĩ marĩkũ? Mothe nĩ moru: abduction, killings, impeachment. Ũngĩthiĩ search thaa ici Google ũhoro wa William Ruto ndũngĩona maũndũ arehete me development. Ũkuona maũndũ marĩa maingĩ nĩ marĩa negative. Ndenda ũrĩkĩrĩrie na rĩtwa rĩaku na ti rĩtwa rĩaku, rĩtwa nĩ ũkugĩte na social media rĩngĩ cia handũ ciaku, na angĩkorwo no ũheane namba yaku ya thimũ nĩ ũgũkorwo ũkĩheana. Sawa sawa, nĩ thengio mũno mwĩroreri ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwĩrorera. Tuge haha marĩtwa makwa njĩtagwo Kĩarie Kenneth, na marĩtwa macio nomo ũngĩngora na social media platforms ciothe. Ũngĩetha kũrĩa Facebook nĩ ũkuona Kĩarie Kenneth KK, kana kũndũ gũgwĩtwo TikTok, X, kana YouTube, kũndũ guothe ũkũnyona na rĩtwa rĩu. Na ũngĩenda kũnginyĩra na namba ya thimũ nĩ 0795197146. Na ndĩmũtigĩre kiugo kĩmwe ndĩmwĩre, ikarai na thayũ na mũthiĩ na mbere kũhoya bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere kũgĩa na thayũ, na mũtigetĩkĩre ũteti ũkorwo ũgĩtũrehera gũtigana kana kũgĩa na haro bũrũri ũyũ. Kĩrĩa ngũhoya andũ othe arĩa ahoi na andũ othe arĩa metĩkĩtie Ngai, mũthiĩ na mbere kũhoya bũrũri ũyũ na tũthiĩ na mbere gũthiĩ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Thank you. O rĩngĩ njĩtagwo Isaac Mugai, kijana msafi, chairman wa New Gema Young Leaders Movement. Na kũrĩa Facebook njĩtagwo Honorable Isaac Mugai, kijana msafi. TikTok njĩtagwo Youth President. Namba yakwa nĩ 0706227959. Na mamandĩko maigaga Saitani ndokire nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩngĩ tiga o waiye, orage na onuhe. Na William Ruto nake nĩguo areka, okĩte kũiya, kũnuha na kũraga. No Ngai okire nĩguo tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Koguo andũ aitũ mũtigate mwĩhoko, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ no kũrĩagĩra. Asanteni. Yes, ngatho cia mwanya mũno we wako ũgĩtwĩrera nginya haha ũguo. Rĩu twakinyĩrĩria mũico, na angĩkorwo werorera na ndũrĩ wa subscribe ngũkwĩhoya nĩ njĩra gũikara ngĩkũririkanagia ũga subscribe, tondũ gũ-subscribe gũkorwo gwĩ bure, gwĩ tũhũ biũ. Na ngũririkania atĩ o toguo wakorwo ũkĩigua Heshimiwa magĩkorwo magĩtarĩria hau, nĩ tũrĩkũrehaga maũndũ marĩa maregariũra bũrũri-inĩ ũyũ nginya hau tũkinyĩte, nginya thaa ici gwatuĩka atĩ rĩu Gachagua atĩ akindiki ndarĩ na iremithio ciothe cia gũkorwo akĩhĩtithio. Nĩkĩo tũgũkĩte gĩikaro nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ macio, na maũndũ ma mothe megũkorwo makĩyumĩria, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ gwa Kwisha TV, gũkũ gwa Ikuination TV, kana gwa Chuma Moto TV, nĩgetha ũgaikaraga wĩ mũndũ mũcanũku, wĩ mũndũ wĩ mũhĩgĩrĩru, wĩ mũndũ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ. Namenya andũ aingĩ makoragwo busy, rĩngĩ nĩ ũkoragwo ndũrahota gũkorwo ũgĩbuatĩrĩra rĩngĩ igoti-inĩ kũrathiĩ, tũgakorwo kana tũgakũanalyzĩra na ndagĩka nini ũrĩa kũrathiĩ, na ũgakorwo wĩ mũndũ wa kũnyita. Njuge nĩ ngatho mũno nĩwe watwĩrorera, na ngwĩre niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa, nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV. Ngai amũrathime mũno. Na niĩ handũ-inĩ ha Kwisha TV o rĩngĩ ndĩmũcokerie ngatho aheshimiwa aitũ nĩ ũndũ rĩrĩa twamwĩta nĩ mũgĩkorwo mũgĩgĩũka, na nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo mũgĩkĩũhĩgia mũkenya ũrĩa wĩ harĩa, mũndũ tarataũkwo nĩ gĩthũngũ kĩingĩ kĩrĩa kĩragĩkorwo gĩgĩkĩario kũrĩa igoti-inĩ na mbunge-inĩ, nĩ mũragĩkorwo mũgĩmataũrĩra wega na magĩkorwo magĩkĩnyita. Koguo mwĩroreri kaira ngiume haha ũguo nĩ wega ndĩmũririkanie ũhoro wĩgiĩ Just Save Home Appliances and Electronics. Acio rĩ nĩ endia a electronics o hamwe na indo cia nyũmba, indo ta nduve, mĩrĩngĩti, mĩkondoro, fridges o hamwe na gas, na nĩ magĩkorwo magĩka delivery countrywide. Koguo mahũrĩre thimũ, namba yao nĩ 0720616098. Na tondũ ndiakenda gũkorwo ngĩmũiga mũno rĩ, handũ-inĩ ha Kwisha TV o rĩngĩ niĩ njĩtagwo DPP, na oho Tuma na director witũ. Tuma na director witũ wa nawĩtagwo Alice Karuoya. Thank you very much. Niwe Tuma mwena witũ wa kamera, niwe etagwo thikũ ici tũramũbatithia tũramwĩta Alice wa digital. Alice wa digital. Nginya kahinda kau kangĩ ndereti nĩ nyingĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmũrehera, tondũ nĩ tũrakĩenda we wĩ hau ũgĩkorwo wĩ mũndũ informed. Nginya kahinda kangĩ rĩ, rekeni tuonane.